Nyumba-ini ya micemanio ya KICC ni kuo atongoria kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte monganĩte kigomano-ini kia 25 gĩa kĩbũrũri gĩa kũrũmbũiya uingi wa andu na uthii wa nambere. Kigomano kia mbere gĩatabanĩirio mucii-inĩ wa Cairo mwaka-inĩ wa 1994 rĩrĩa atongoria marĩrĩirie kĩoneki kĩao igũrũ rĩa wongerereku wa andu, uthii wa nambere ona wagĩrĩru wa mũndũ kĩũmbe. Na haha magĩtĩkanĩrĩria atĩ ugima wa ciĩga cia ũciari, kũnyitĩrĩra atumia oro hamwe na ũigananu noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kwagĩrithia ũkũria. A better life for all. President Uhuru Kenyatta uria ni worugurĩtie kigomano gĩkĩ agatarĩria mamwe ma maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩkĩrĩra. Mamwe ma maũndũ maya arĩ kũhũrana na ũndũire wa kũruithia airitu ona wa kũhikithia kĩa hinya tũirĩtu tũrĩ na mĩaka mĩnini mũno. We have achieved universal access to free primary and secondary education, and indeed this year we achieved 100% transition. Kigomano gĩkĩ gĩgĩtabanio rĩa mbere gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa atumia thĩinĩ wa mabũrũri marĩa meyũkagĩrĩria nĩo mahũthagĩra njĩra cia gũbanga ũciari. No rĩu namba ĩno ĩkambatĩra nginyagia gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana. Hĩndĩ ĩyo atumia magĩaga ciana itanyihĩire 6, no rĩu teingĩ marakinyia ciana 4. Maũndũ mangĩ marĩa makinyanĩirio nĩ kuongerereka kwa namba ya airitu arĩa marathiĩ thukuru, kũnyiha kwa namba ya atumia arĩa marakua makĩgĩa ciana, ona kũnyiha kwa namba ya ciana iria irakua ciaciarwo. We will commit to continue promoting universal access to all methods of family planning and to reduce the unmet need for family planning. Atongoria mabũrũri ngũrani marahinyĩrĩria bata wa gũthiĩ na mbere na gũtĩa ihooto cia mũndũ wothe na makiria mwana wa kairitu, kuona nĩo itugĩ cia mĩciĩ, matũra, bũrũri na thĩ yothe. Our women are the gatekeepers to family health. They exert such a powerful influence on intergenerational outcomes for their children. Kigomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Makiria.